Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Wakiri wa Jeff Mwathi nĩ agũmĩrwo nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno gĩatiga Nũngari na maithori na kĩrĩro kĩingĩ. Nũngari nĩwe wakorwo agĩcĩa ndeto ici kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria, na kũringana na Reverend Mercy Nũngari, ũyũ nĩ ũmwe wa mawakiri arĩa makoretwo makĩrũa mbara ĩno ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. Nũngari augĩte Mercy wa Wairimũ Advocate kuma kũrĩa Kiambu o rĩrĩa arateithũra kesi ĩno ya Jeff Mwathi na gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi nĩ akorwo agĩtigwo nĩ kana gake ga kairĩtu karĩa gagũkũngũyagĩra mwaka ũmwe. Na kũringana na ndeto kana kĩrĩa Nũngari agĩkorwo akĩandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kana gaka gatiuma karwaru handũ gagĩkinya kũhurũka. Nũngari andĩka akiuga, "May the Lord comfort Baba and Mama Rina. Baby Rina rested yesterday evening on her first birthday. Shockingly, she was not ill. Mama Rina, that is Mercy Wairimũ, is our lawyer, Maina Wairimũ Advocates, based in Kikuyu, who assist us in Gajo program and one of the lawyers of Jeff Mwathi case. Oi, the pain is unbearable. Rest well, Baby Rina." Tugathiĩ na mbere ona ithuĩ kuga may Baby Rina rest in peace, na Ngai omĩrĩrie na he family ĩno kũhona kwa naihenya. Make sure nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.